Nĩ gĩkundi kĩa onjoria a tene ya thoko ya Mwarĩro kaũntĩ ya Nairobi arĩa marĩ na kĩgirĩko na ũrũrũ thutha wa kĩhoto gĩa kũgaĩrwo ibanda thoko-inĩ ya Mwarĩro kwaga gũkinyanĩrio ta ũrĩa maratanyĩte. Ona ũmũthĩ tũtiagĩakĩirwo thoko, no rĩrĩa ĩrakirwo andũ aitũ gũtirĩ ona ũmwe ũronire thoko. Twĩna ruo rũnene mũno tondũ ona nginya ciana citũ irarara ihũtiĩ, ona ithuĩ kĩndũ gĩa kũrĩa na tũrĩ andũ akũrũ tũtirona. Ona matirĩ mendia, ona mahetwo itonga ngĩaka mũkũnji ona gũtirĩ mũndũ ũĩ kũu. No mũndũ witũ gũtirĩ mũndũ ũrĩ ona ũmwe. Nĩ tũrakĩigua ruo. Kũrũkũ kuma twaheo rĩ, tũikarĩte kahinda karĩu mũno thĩinĩ wa taũni ya Mĩarĩro, no tũtirĩ handũ tũrĩ twateithĩka. Na rĩu rĩ, hĩndĩ ya thoko ĩrarĩkirie gwakwo thoko ĩno rĩ, harokire andũ ageni marambĩria kwarĩa kũu nja, marauga nĩo ene thoko. Na ũngĩmoria history ya thoko ĩyo rĩ, ona matigĩkwĩra. Ũgai wa thoko ĩno nĩ ũrĩkĩtie gũkinyanĩrio, kũrĩa matarĩirie gũtirĩ ona ũmwe wao ũraheirwo ha kwenderia, thengia wa gũkorwo nĩo manjĩrĩirie thoko ya Mwarĩro, gũkũ makĩerethera kĩgirĩko na moritũ marĩ namo makĩambĩrĩria thoko ĩyo. Taũni ĩno nĩ twaikarire tũkĩrũa na kanjũ mũno tũgĩtũra nao kũu, tũgĩcoka tũgĩtuĩka nĩ tũkũheo kũndũ gwa kũrutĩra wĩra nĩgetha tume city center. Hĩndĩ ĩrĩa gwatuĩkire nĩ tũkũheo thoko ĩyo rĩ, nĩ twarehirwo Mwarĩro na andũ nĩ njũĩ matiũĩ kiugo Mwarĩro nĩ kuga atĩa. Mwarĩro ithuĩ twaraga maratathi ma naironi taũni. Atumia na athuri arĩa twarutaga nao wĩra taũni tũkĩũria thoko ĩno itũ tondũ nĩ twaheo nĩ president Moi rĩ, tũkũmĩta atĩa. Ithuothe tũgĩcokania ndundu tũkiuga thoko ĩno itũ tũkũmĩta Mwarĩro. Rĩrĩa twarĩkirie ũguo wothe rĩ, tũtigana kuona thoko, twerwo nĩ tũgwakĩrwo, rĩu nĩ wewe rakirwo. Ithuĩ tũgĩthiĩ tũkĩihũria fomu, gũtirĩ mũndũ ona ũmwe witũ ũratũmĩirwo message, tũkĩrĩ na ruo tondũ nĩho Mwarĩro woimire. Nĩ ũndũ wa ũguo ithuĩ twĩna kĩeha mũno hĩndĩ ĩrĩa tũiguĩte atĩ thoko itũ nĩ gũthiĩ irathiĩ, na nĩyo tũtũrĩte twetereire mahinda maraihu, na thoko ĩgakwo ĩgatuĩka thoko nĩ kwĩnyitĩrwo nĩ andũ angĩ matarĩ marekia Mwarĩro ta ũyũ nĩ mũrakĩwona nĩguo Mwarĩro. Onjoria aya arĩa aingĩ ao maikangĩtie matukũ maugĩte mwĩhoko wao ũrarĩ kuona handũ hega ha kũrutĩra biacara ciao hatarĩ kũgio na kwagagio nĩ kanjũ ta ũrĩa makoretwo magĩkwo marĩ mĩarĩro-inĩ mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi. Nyende kũrutwo taũni nyonio thoko tondũ hau njogu-inĩ tũkururagio nĩ kanjũ, igatũtunya mĩrigo, tũkauga mbu na mĩrigo no megũkua. Rĩu koguo ingĩheo thoko ngũikara thĩ no ngene mũno. Maugĩte kĩhoto kĩao gĩtigana gũthingatwo ona thengia wao gũkinyĩra atongoria na honge cia thirikari. Rĩu magĩikia rĩtana makĩenda ũheani wa ibanda icio ũtabanio werũ na kĩhoto na waragania. Rĩu niĩ nani kĩrĩa ingĩũria nĩ ũmorũmĩrĩrwo, tũtinabatara ngũĩ. Ũmorũmĩrĩrwo na nĩgetha ona ithuĩ twaheo rĩ, kũrĩa tũkũheo rĩ, arĩa megũtigara rĩ, na makĩheo kũu kũngĩ tũtinathire nao. Gĩtũmi tondũ gũtirĩ wandana wa mũgongo. Guo nĩ tũngĩhoya thirikari ĩno ya rais witũ Uhuru wa Kenyatta atũririkane tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ wanjirisi wa thoko ĩno ya Mwarĩro, at least atũririkane tondũ ciana citũ nĩ igũkua nĩ ng'aragu. Handũ-inĩ ha Njata TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Njeri.